Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na mwathani agocwo. Kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie, tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana, tũgĩthiĩ na mbere kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa kĩrathimo gĩkĩ kĩa mwaka mwerũ. Twĩ mwaka mwerũ, mwaka wa 2023, na no tũrathiĩ na mbere kũigua ũrĩa Ngai angĩtũteithia na nĩgetha mwaka ũyũ ũgacĩre, na nĩgetha Ngai ahingie maũndũ manene marĩa abangĩte gũtwĩkĩra mwaka wa 2023. Ririkana thimũ itũ mwaka ũyũ nĩ mwaka wa kwambarario nĩ Ngai, nĩ mwaka wa kũrathimwo nĩ Ngai, na no nyende identify area thĩinĩ wa mũtũrĩre waku iria ũngĩenda Ngai akwambararie. Tokorwo nĩ wĩra-inĩ waku, cũthĩrĩria wone kũrĩa ũngĩenda Ngai akwambararie na ũhoe. Tokorwo nĩ famĩlĩ yaku, he maũndũ Ngai ũngĩenda akwambararie, nĩ wega ũma-identify na ũtuĩke wa kũmahoera. Tokorwo nĩ wĩra-inĩ, tokorwo hihi nĩ ũtungata-inĩ waku, tokorwo nĩ mĩtũrĩre ya ciana ciaku, area ĩrĩa yothe ũngĩenda Ngai akwambatĩrie, nĩ ndĩrenda twĩtĩkanĩrĩrie na tũnyitithanie wĩtĩkio harĩa erĩ kana tatũ makongana nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩakwa ndĩ hamwe nao, twĩtĩkanĩrĩrie atĩ mwaka ũyũ Ngai nĩ egũkwambararia. Mwaka ũyũ nĩ witũ wa kwambarario nĩ Ngai. Ona nĩ trust Ngai nĩ ekũnyambararia thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa ndutaga, ũhoro wĩgiĩ gũtwarana nake, thĩinĩ wa maũndũ makwa ma kĩbamĩrĩ, maũndũ makwa ma kĩwĩra. Ndĩna mwĩhoko na ndĩna wĩtĩkio atĩ Ngai ũrĩa ndungatagĩra nĩ ekũnyambararia. Na nĩkĩo ndĩrenda twĩtĩkanĩrĩrie atĩ mwaka wa 2023 nĩ mwaka witũ wa kwambarario. Nĩtũgũkorwo tũkĩrora topic ĩno na ũrikĩru mũno kiumia gĩkĩ gĩũkĩte. Kiumia gĩkĩ tũreharĩrĩria nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma mwaka mwerũ, nĩgetha tuone nĩ maũndũ marĩkũ Ngai angĩenda tũkorwo tũgĩthingata, na nĩ mĩthingi ĩrĩkũ tũngĩkĩra nĩgetha Ngai akagũtwambararia, tũtigakorwo twĩna thĩna, tũkorwo twĩna ma atĩ Ngai hamwe na ithuĩ na nĩ egũtũrathima. Ira nĩtũronire mũthenya wa ira atĩ to nginya Ngai ambĩrĩrie handũ atĩ nĩgetha akwambararie. Ngai ndatwarithagia harĩa watigĩra, aca. Ngai nĩ ambagĩrĩria zero, nĩ okaga na agakwambararia ona rĩrĩa ũtarĩ na kĩndũ, agakwambararia. Nĩ okaga na agathondeka mũtũrĩre waku from nothingness. Ũrĩa wombire thĩ na igũrũ, na ti kĩndũ eroragĩra atĩ nĩgetha ombe ta kĩo, aca. Nĩ ambagĩrĩria from nothing, akarathima na agacenjia mĩtũrĩre yake itũ nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩake. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone ũrĩa maandĩko ma Ngai maratwĩra atĩ tũrĩ a bata kũrĩ Ngai. Ngai ena bata na ithuĩ. No nĩ ũkinyaga handũ hihi andũ makarĩkia nawe, rĩu ũngĩbutwo wĩra nĩ wonaga ta wĩ useless, ũngĩtiganĩrio nĩ mũndũ ũrendete nĩ wonaga ta watuĩka useless, tondũ mũndũ ũmwe hihi nĩ aga bata waku, ũkona ta ũtarĩ na bata. Tondũ handũ hana nĩ ũronekana ta tũtarendwo mũno, ũkona ta ũtarĩ na bata. Tũkariganĩrwo atĩ ithuĩ tũrĩ a bata kũrĩ Ngai, na Ngai ena mĩbango na mĩtũrĩre itũ. Reke he maandĩko mangenagia thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 65:65 wa kana, na maandĩko maugaga atĩrĩrĩ: Jehova ekuga atĩrĩ, o ta ũrĩa ngogoyo yonekaga kĩmanjĩka-inĩ gĩa thabibũ, na andũ makoiga atĩrĩ, tiga gũkĩananga, hahota gũkorwo na kĩndũ kĩega thĩinĩ wakĩo, ũguo noguo ngeka nĩ ũndũ wa ndungata ciakwa, ndigacinina ciothe. Nĩ Ngai ũratwarĩria. Ũroiga atĩrĩ, ngogoyo rĩ nĩ juice ĩrĩa yonekaga thĩinĩ wa kĩgwa, kana thĩinĩ wa ũkĩrĩa icungwa nĩ kũrĩ juice, kana maembe ĩyo ĩtagwo ngogoyo, nĩ juice. Na maandĩko maraiga atĩrĩ, o ta ũrĩa ngogoyo yonekaga kĩmanjĩka-inĩ gĩa thabibũ rĩ, nao andũ akwa makoiga atĩrĩ, tiga gũkĩananga, ndũkanange, tondũ kĩmanjĩka kĩu kĩna ngogoyo hahota gũkorwo na kĩndũ kĩega thĩinĩ wakĩo, ũguo noguo ngeka nĩ ũndũ wa ndungata ciakwa, ndigacinina ciothe. Maandĩko ma Ngai marauga atĩ Ngai agũcũthĩrĩria rĩ, we tokorwo no wĩcũthĩrĩrie na wĩagĩre bata, ũrigwo rĩu rĩ, bata wakwa nĩ ũrĩkũ, wone ta wĩ used up. No nĩ harĩ andũ makũhũthagĩra makahũthĩra ũkona rĩu ta wĩ used up. Ngai araiga aca, Ngai agũcũthĩrĩria rĩ, nĩ arona harĩ ona ngogoyo. Nĩ maandĩko marauga atĩrĩrĩ, hahota gũkorwo na kĩndũ kĩega thĩinĩ wakĩo. Ngai akũrora araiga atĩrĩrĩ, hahota gũkorwo na kĩndũ kĩega thĩinĩ waku, hena hope, kwĩna potential, kwĩna maũndũ mega Ngai angĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ngai araiga o ta ũrĩa ngogoyo yonekaga kĩmanjĩka-inĩ kĩu gĩa thabibũ, ũguo noguo Ngai araiga
uyu ndikumwananga, uyu ndegukua 2022 tondu ndina mubango nake 2023, uyu ndegukua 2023 tondu ndina mubango nake. We arrive kana wi muoyo muthenya wa umuthi tondu Ngai ena mubango nawe. Niho ũrakinya ũguo ũkona to ũtarĩ wa bata, niho ũrakinya ũguo ũkona ta Ngai arĩkĩtie nawe. Ngai nĩahingire bairo ciakwa. Rĩrĩa Ngai akarĩkia na wĩra nawe, my brother na my sister, ndũgaikara even a second. Reke ngwĩre ũguo, nĩguo tũinaga ndigetindaga thaa kamwe, ndũgaikara even a second rĩrĩa wĩra waku ũgathira. No wamenya nĩkĩ wĩ muoyo? January 5 mwaka ũyũ wa 2024 nĩ tondũ 2023 nĩ hanyũkire mũno, nĩ tondũ Ngai ena mũbango nawe. God has a purpose for you. Hena ũndũ Ngai arenda wĩke. Ũndũ ũcio nĩ ũrĩkũ? Tokorwo hena mĩtũrĩre Ngai ũrenda ũhutie nĩ ũndũ wa ũgoci wake. Tokorwo hena andũ Ngai arenda ũtuĩke kĩrathimo kũrĩ o. Tokorwo hena njĩra Ngai arenda ũmũgocithie. Hena project Ngai arenda wĩke na ndũramĩambararia kwanja wĩ tũro-postponaga. Ngai nĩ aratwĩra this is your time. Wambĩrĩrie project ĩyo wĩ muoyo. Tondũ Ngai nĩ arona ngogoyo thĩinĩ waku. Amen. Ngai nĩ arona juice thĩinĩ waku. Ngai ena bata nawe. We wĩ wa bata kũrĩ Ngai. Ndukeire, ndukenyarare, ndukarigwo for what use. Ndukone 2023 as if it's just another year. It's another emotion. Na nĩkĩo maandĩko maigaga hatarĩ kĩoneki andũ nĩgũkua makuaga. Mũngĩkinya handũ wage kĩoneki kĩa mwaka ũyũ, we ũtohota gũkugĩra ũhoro. Nĩ wega ũgĩe na goals, ũgĩe na maũndũ marĩa ũrenda gwĩka. Kaboceti maũndũ manene mũno kũrĩ Ngai ta Daudi akiuga rĩu atĩenda gwaka rĩu temple rĩu we nĩwĩkĩte ina reke temple tũgatigĩra mũrũguo. Gĩa na ũndũ ũrenda gwĩkĩra Ngai, kaba out pass to the next generation, handũ ha gũikaraga ũtarĩ na ũndũ ũreka. Ngai arakũrora rĩu akaiga you are useful to him. Wĩna ngogoyo thĩinĩ waku, ndegũgũte. We ndũrĩ kĩmanjĩka gĩa thabibũ gĩa gũteo. There is still some good in you. Iheno ũndũ Ngai arenda gwĩka na mũtũrĩre waku. That is why you are alive. Ũkũhe kĩũria wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai arahire another chance nĩ ũndũ wake. Ngai arahire mwaka wa 2023 nĩ ũndũ wake. Nĩ life ĩrĩkũ ingĩhutia, nĩ project ĩrĩkũ ingĩka, nĩ maũndũ marĩkũ ingĩka ngocithie Ngai. Ngai arakũrora rĩu akaiga there is still some juice in you. Kwĩna ngogoyo thĩinĩ waku. Wĩrehe na ngogoyo ona angĩkorwo nĩ ũraigua ta tũhũrĩkĩte kana tũkinyĩte mũico waku. Ngai araiga hena ngogoyo thĩinĩ waku. Ngai witũ angĩrogo ũcio. Nĩ tũgathiĩ na mbere na ũndũ ũtĩ mũthenya wa rũciũ. Ngai angĩro tũteithia na nĩgetha tuone potential ĩrĩa ĩ thĩinĩ witũ and we are not aware. Tũkahindaga ta Gideon na hĩndĩ Ngai aratwĩra mighty man of Valor. No we nĩ kwĩhitha ũrehitha, nĩ ũrenyarara. Hena ngogoyo thĩinĩ waku. Reke tũhoe. Nĩtũgũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku na watũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ wĩna bata na ithuĩ. Twĩ muoyo tondũ hena wĩra ũrenda tũrute, hena maũndũ fulani ũrenda twĩke. Na no here my brother na my sister arĩa mararigwo nĩkĩ kana wĩna mũbango na mĩtũrĩre yao ũmakinyĩtie handũ tondũ wa kĩ. Hihi nĩ ũndũ wa gũthingithio nĩ maũndũ ma mũtũrĩre makona ta warĩkirie nao. Mwathani maririkanie atĩ o ta ũrĩa ngogoyo yonekaga kĩmanjĩko-inĩ gĩa thabibũ na andũ makaga gũkĩananga, atĩ Mwathani wĩna mũbango nayo, atĩ nĩ ũrona potential yao, nĩ ũrona ngogoyo yao, nĩ ũrona maũndũ manene marĩa ũkĩenda meke na mahingie mwaka ũyũ wa 2023. No mateithie kwaga kwĩnyarara kana kwaga kwĩyagĩra bata na magũtrust atĩ maũndũ manene nĩ megwĩkĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao tondu niwe umatongoretie. Nitwagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku. Korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wĩ wothe, ũtũrĩithie tha ciaku no tuge waku ituonekanĩre na maũndũ marĩa mothe tũngĩka matuĩke ma ũhotani thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wanyu kũnyitanĩra hamwe naniĩ. I don't take it for granted. Amen. Kamwara wa ngogoyo tukwaragia horo wa ngogoyo muthenya wa umuthi ati kwina ngogoyo thĩinĩ waku. Ngai akũrathime my brother. Nĩ ndakena nĩ gũkuona. Asante sana Patrick bro. Thank you muno my brother. Nĩ kenaga nĩ ũndũ wa support yaku na participation yaku. Anduta Ngai akũrathime. You are a blessing. Na Mwathani aratira muthenya wa umuthi. We are useful to him. Heno ndũ arenda twĩke 2023 tutikenyarare tutikeire kwina ngogoyo thĩinĩ witũ. Ngai atũrathime na twĩke wega. Nĩ ndĩmwendete mwĩkĩrathimo wega wa Ngai no tugi wake imwarĩre na amuonekanĩre mũthenya wĩ wothe. Na asanteni sana nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ. I never take it for granted. Thank you. Tinde ithayo mwĩkĩrathimo. Asante sana.